Arĩmi arĩa matũraga marĩmagĩra mũtitũ-inĩ ũyũ wa Gathiũrũ nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩa kũmetĩkĩria gũcoka kũrĩma mĩtitũ-inĩ, makiuga ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yamenyererwo nginya ĩkũre ũrĩa kwagĩrĩire. Miti ikiwa bado paliliwa, bado limiwa ikui mzuri, lakini wakati inapaliliwa naweka fertilizer na inakuwa haraka haraka. Kwa msitu itanya atĩ yaraiha nĩ makũheo mĩgũnda ĩngĩ mĩnoru. Kwa mũndũ endaga arĩme mĩaka 3 mwaka wa kana heo hangĩ erũ na o hau herũ harĩme mĩtĩ ĩngĩ mĩerũ, tondũ mĩtĩ ĩthiaga na mbere na kũgethwo nĩ rotation. Mĩtĩ ĩgĩkinya mĩaka 30, mĩaka 30, mĩaka 35 yagĩrĩire kũgethwo, tondũ ĩngĩaga kũgethwo no gũbutha. Arĩa marang'ethanĩra na mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ njĩra ya gwĩtĩkĩria andũ megwatĩre mĩgũnda ya mũtitũ, tondũ rĩrĩ wetĩkĩrĩtio nĩrĩo andũ aingĩ maregeire mĩgũnda-inĩ ĩrĩa macokire kuga nĩ yao na kũmarutũrũra ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ. This is actually like opening a can of worms. And once it is being actually, proclaimed by politically, then you can see how it will end. The assumption is that the forest is more fertile. I think that defeats the purpose. If we are genuine in looking at the long-term food production and the food security, there are other ways, sustainable ways, which can be used. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.